ceceni ya Inooro TV. Good morning, Kamau. Yes, morning. Kwaro atarushi. Wetina kauru horo waku. Neko wega muno. Ndono ukirorera gatheti. Tukamba gucokeria ngatho ni ndu wa kiheo kia muoyo. Neguo. Na tukakimucokeria ngatho ni ndu wa maundu maria athiite na mbere na gutwikira muthenya mweri 5 mweri wa 4. Mwaka wa 2022. Na tukagia Ngai ni mwega. Hende ciothe. Na hende ciothe. Ngai ni mwega. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. God is good. All the time. And all the time. God is good. Huko ndi kuri mundu witagwo Ochieng ni athomithia korwo turaiga na kijaru tungeiga atiriri Nyasai ber ukaiga sechete. Okay. Wacoka ndakuria sechete ukaiga Nyasai ber. Kogo Nyasai ber sechete Nyasai ber. Thank you very much Kamau. Asante. Thank you very much. I think sasa imeingiana vizuri. Oh yes. Tutaenda na kama unajua lugha nyingine unaweza tufundisha tuthome nigetha tukamenya gati Ngai ni mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai ni mwega. Otherwise we hana atia. Ni ndi mwega ndire na uru. Ni nyenda kumenya lugha ingi ta igire ugo cia guku gwitu. Tiga Gikuyu. Lugha ingi ta igire. Nigetha ngicukwo. Kamenya. Ugana ndu makere ruthio mito. Ngiariririo ngamenya. Ugana ruthio ugana thi handu kore ndu makere ruthio mito iri. Ukamenya tu okwiragwo. Tu okintendagwo kuigua. Communication ni when you are intended to hear. No ukamenya hari kiugo kirikio gigukonie. No ngithie Japan, ngithie China, ngithie mafurita Brazil. Kugo tiaragio githungu. Kwaragio ge Portuguese, kugo kwaragio ge Japanese na kugo kwaragio ge Mandarin. But they don't care whether you hear or you don't. It is your problem. Nikiona ni ndidangiaria Gikuyu. Thank you. Anyway, kohana atia. Gutire na uru wakora ngirorera horo riri wa gatheti ya The Standard front page kana karatathi ka mbere haria ndakora ngari nyingi ciarite raini nywa maguta ndacoka ndona President Uhuru Kenyatta bica agicaina bills ithano imwe yacio ni ria egwitikiria kambuni cia maguta irihwo mbeca nigetha riu thina uyu uthire ni maikuriho mbeca ciao ndacoka ndona hau kianda na hari na bica ya Deputy President William Ruto na atongoria angi agwataniro ya Kenya Kwanza maretanite mucemanio na andikia mohoro kuria marakinegenire ni tondu wa ngarama ya uturo gukorwo iri iguru o ndumwe na unyihu wa maguta kurati kama icemena mene maritu muno haya riu tugitanye ati maguta ni megugicoka president ni arasainire watho wa kurekereria mbeca. Minister wa githomo ni athite thukuru cia private cirero atia make junior high classes make irathi iria ciguthomerwo ni ciana iria iguthie junior high school icio ni ra me yakira irathi. They have been ordered. Yes. Niguwathwo. Yeah. Ciana cia junior high ti guthomera kiria irathi make irathi agikoe na shukuru ya secondary private wake irathi cia junior high. Kenya ni masivete ciringi bilioni 32 kwa mshwari. Andu me mbeca ni kwa mshwari 32 billion. Mundu akathia kaiga no wona tubeca ri muthi gatulok wona ciringi 10 wona kibao makiria ndara maruta biashara cia mbeca cia o muthenya ni mageragia guikia bia guku kwa mshwari na kwa mshwari kwenda ciringi bilioni 32 billion. He mutumia roga muthuri wake ri amuhikireirie tondu ndaciaraga tuiretu ndaciaraga tuhi riu muthuri wake akimuhikiriria kana akikia mutumia wake ri nigetha aciarirwo tuhi tondu mutumia uyu aciaraga tuiretu akoria atiriri riu na timahitia timakwa ri ni tinie nyumbaga mwana thiini wa ndari mwana ni Ngai utuheaga ri wahikia mutumia wake ri o tondu ndiragia tuiretu tuhi. Do you know who determines the sex of the child? Jugua ni mundurume. Yes. Yeah. Riu ndandira kumenya no niki giatuma agia mutumia ucio akigia tuhi. Muthuri no determine kana ge uciaro ge kahi kana ge kaire. Neguo ndu anyamu ile cita chromosomes. Riu aigirira mutumia maite matari make na maite ma muthuri. No atajira atiriri mutumia uyu ri ena tuiretu tutano. Neguo ori igirira kairetu. No ni hokonge rigirira rimwe agia kahi. Hau ati Ndio ni halitu.
Hani haritu. Tondu uyu agite turitu tutano turumaniriire no hoka wa keri kana kambira goka geka hi. Ni riu nguci hara tukinyete mekara tukinyete ri uhoro wa kuga ati mwana arorwo ni wakahika no wakairitu ri cia mwana ni mwana. Ungeho kwaja mwana ni ngai akuhe mwana ri na muno ciringi mugima ndari handu haramutura ndai na wathe kwaja ri cokagiria ngai turia ona waheo mwana o wothe turia baruire ngai ni wega ni ndu wa mwana niguo no ni kuri andu angi ndika ni kuria mundu umite na mihiriga na kigiothe atagite kana ga kahi mundu rume ndona ate mukinyaniru ndio niki gitumaga but o andu na ki who am I to judge to the Daily Nation iratwira gacira kara iraga guthie State House ri aga nikaramuthenia nikaramurithia mutwe there is a headache tondu wa mbere kuratuika atiriri he has a lot of a lot of work to in overcoming the challenge mounted by Deputy President. Kusia Deputy President inatengeretie mundu kurigana na gathiti irandika agacoka gochika muhigo ngia naguo ni choice of running mate tondu no nginya akenie Kalonzo na accommodate interests cia makiria cia 20 iria ciombite kiama giki kia Azimio la Umoja Azimio One Kenya ile toru Azimio la Umoja One Kenya riu gogachika ati kwina interest nyingi muno Raila arendo akenie ageria guthie State House na gwatika wa mbere ugo had gathiti arikite gutengerio ni Deputy President the challenge mounted by the Deputy President William Ruto the biggest hurdle is the choice of running mate guthurao na no nginya akenie Kalonzo na akenie makiria cia matwendi ria ciobite mungano cio horo cio wikiritwo page 12 na 30 tukurora haifu kudathomaga hindi imwe no ni kuhenda hetwo ni mundu regu agaraira ni enigma of gotika gatiriri the enigma of Kenyan politics enigma ni kuwa ni kindu tangeta ku understand ugirwo ugerie gutariria nikiri ndugeta gutariria ndugeta gutariria niki ugo na haha ari gucomoka riu heudu ekona guo he kiundu akona kio ni ari kiundu giake we ne ota kwiruta handu tadu twaciragia ne yakati twarikia 2017 etiguo ni ndeciragia horo wa Raila riu no wathira ndagika na nuthu eno handshake twamiaria miakena miakena twaragia handshake ndagika na nuthu eno BBI nayo twamiaria miakena ni ndio niki ni ari kiundu taruta tiga wone guguko kingi nakio tukoria miaka iyo 5 ni no nyende kuhano ati gathie gahana ta ndathira goka na kiundu orira ndu marona tande ita goka na kingi mugakiaria miaka mingi na ntwakiro hau maguta matika muthumbure haya cira wa Aisha Juma wa kuria kwa kwire mundu hindi ya mucemanio wake ni kurathie ni urajiriirie kana ni urajiriirie kuko ntugo tukirora aria mararutire wira ria mbere muthenya wa ira ri maraugire ati Aisha Juma ni mubunge wa kuria gugutugitwo Malindi thagio kiuria gavana wa Kilifi ni kiongoda kuria tuna wakiri Kenya Youth Theuri ni wa kuma county ya Nyandarua na we ndirona wina ageni atatu mukeri horo wa utongoria wa andu ethi ani wa Johe Njoroge Susan Gitungo na Gashawa Buthia ndirona Susan Gitungo ta ngumumenya Susan Gitungo ni wa mbari na wa mere wa hali ya kirigiti dirishwa kana maletwa kuhana ni witeithie Juja ni ndona hindi ya kimuri kwina Senator Kimani wa Matangi correct kwina Senator Isaac Ngugi andingi mamwe IG na kuri na mheshimiwa Senator wa mbere wa Murang'a Kembi Gitura koguo kimuri ni ma senators na niriri ona muno meko makiulia tiri Kimuri watakuwa kiulizana kwani hii kazi ya senator ni gani unaona kazi ya senator ni gani ni wega uguo kiu ni kiuria kiega ge ukoge kiurio ni njanga na ndiritu wira wa senator ri ni uriku no makiuria kiu ge ukoge coketio ni Kenya Youth Theuri thaa imwe haya Kenya Youth Theuri guka kwaria cia senate kana kwari ciothe cia siasa tondu ni ararugama Nyandarua county niguo niguo okay no problem nie tugweterera ni gocoka na mohoro maitu ma ithaa riri tuthocoke tukirora magari mari gathiti ni Kamau are you okay with that
Yes, I'm okay. Very good. Very good. Ukiri mwega o hare hothe uri ndi kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithari riria thinacara na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Thirikari ni rekereirie ciringi bilioni 34.4 iri kuthika kuguithia thogora wa maguta. Mbeca ici rekereirio thutha wa President Uhuru Kenyatta gwikira kirore mbeca cia kuibaibia budget ya bururi thingira-ini wa iregi. Uguo ni kuga ati mbeca ici ciarekereirio ni ruhonge rwa kigina thogora kana ciarekereirio thogora wa maguta utanyitwo guikuruka. Thina uri uri kuo wa wagi wa maguta na thogora wa mo wa iguru waya guthira thutha wa President Kenyatta gwetikiria ruhonge rwa kigina kuhuthira muigana wa ciringi bilioni 34 kuhoroheria muingi thogora wa maguta. Riria maguta maigira bururi-ini, thirikari irihaga kambuni cia maguta gicunjĩ kia mbeca iria matwaragira muingi thogora-ini wa maguta niguo maguta matigakorwo na goro. Mbeca ici nicio thirikari itarihite kambuni cia maguta kuma mweri wa Januari mwaka uyu iria ikinyete ciringi bilioni 13. Riu bilioni 34.4 iria irekereirio iri kigina gia kuibaibia budget ikuhuthika kuriha kambuni ici cia maguta niguo thogora wa maguta uikuruke. Bururi wa Kenya uhuthagira makiria ma lita milioni 5 cia beturo o muthenya, na riria magia goro thogora wa muturire ugathie iguru tondu iganda nyingi na honge ngurani ihuthagira maguta guthondeka indo na nginya ukui-ini. Uhuruko uyu ukite riria ateti makoretwo magiteta kumana na thogora wa iguru wa maguta. Munini wa president akiuga ni kwari na mbeca cia kugitira thogora wa maguta. You actually don't need the supplementary estimate to be able to deal with this. There was already money in the Petroleum Development Fund. Where did that money go? Ni umwe wa maundu maria marahuthika gwika kambeini o muteti akirira muingi mwihoko wa kuhuthia thogora wa maguta uguo kuguithia thogora wa muturire. Ruhonge rwa EPRA niruo ruhagikaga mugiko wa thogora wa maguta bururi-ini, na ica ikuhi kambuni nini cia maguta ikoretwo ikiuga itirathondeka baita riria ciekirirwo mugiko wa thogora wa maguta. PRA yanagirira thogora wa maguta o mweri, na riu mwihoko ni ati kuma tariki 14 riria yanagirira thogora wa maguta thogora wamo ni uguikuruka. Giribotera Inooro TV, Jitago Muriuki wa Mucoki. Nwega muno Muriuki wa Mucoki. Thina wa wagi wa maguta uri ugomeire bururi wakireirie makiria matura-ini kuria kumwe koninite kiumia kigima gutari na maguta unduria nginya cienderio imwe cia maguta ikirimanitio biu. Tauni-ini ya Gatundu kaunti-ini ya Kiambu gutirari kundu kana gutiri kundu kuri na maguta, unduria urahinyiriria atwarithia a nduthi na matereba kuhinga mawira mao. Warikita mohoro gwitwo wa Ngui wa Mwangi no riboti na makiria na ingi kuma icigo ngurani cia bururi. Tauni-ini ya Gatundu kaunti-ini ya Kiambu imenyithia ta ici nicio iratunga mundu cienderio-ini cia maguta na gutire handu na hamwe maguta matigarireire. Atwarithia a nduthi matigitwo matari na wiki o tiga kuhinga biacara ciao amu matangi mao matire ona itata. Nduthi etari maguta ri na ndiri matanga ri no nginya ru ambe wethe maguta nigetha uhote guthukuma na wathi wa ni ta Juja wathie Juja urakinya hau ukairwo maguta ni mathira. Riu na twakirigo atiriri tugugika atia guku kabutuka inugite gicagi tugagethia undu ungi tondu riu rathu cikwiraga guthie gwetha wira wa kuhura mbembe. Haria maundu makinyite marauga ni kaba maguta mangioneka mendio thogora wa iguru handu ha gutwika ati ona uri na mbeca muhuko nduri handu ungiona gwa kugura maguta. Ona kabu magitwenderie maguta maya magitwenderie bei ya iguru tukione maguta tuhota guthukuma. Tauni-ini ya Naikuru cienderio dini iria iri na maguta ona itiraingirika ene ngari cia ukui wa muingi magikaya kumana na hathara nene iria mathiete ni kwaga maguta. O sako kahinda-ini gaka ndiagite kurugamia kuma ngari 20 na ngari 20 ungitara na mbeca iria thukuma muthenya gikuri ni kirathia hathara ya kuma 100 ria 50 200 o muthenya. Ngari iria ithiaga matena manini kuma tauni-ini cio iri na thina makiria undu ati ona athii makiingira ni maraheo mukana wa uhotekeku wa ngari kwaga kumakinyia. Petrol station imwe ni ciongerire maguta muno nginya lita ikoka kiria ciringi 200. Nimekuja hapa mwendo wa saa 11:30. Nikuja hapa town, nilienda Shell niko 58 nikakosa mafuta. Nikakuja hapa
Hiyo ilikuwa ni 5:30. Hadi sasa hivi nimepata mafuta ni saa 5 saa hizi. Tauni-inĩ ya Bungoma nakuo rĩenderio-inĩ rĩrĩ rĩa maguta kũhana tarĩ mũcemanio wa ngari na nduthi making'ang'anĩra kuona ona tũmaguta tũnini. Wakenya tunaendelea kuumia maana mafuta yamepotea, hayapatikani. Mahali ambapo mafuta yanapatikana inakuwa shida. Juzi tulikuwa na mafuta kidogo, tumeuzia wateja wetu, ikawa imeisha. Tumejaribu tuwezavyo tena tuletewe mafuta ingine, lakini tumeambiwa hamna. Atwarithia amwe a nduthi iria itangikinya cienderio-inĩ cia maguta makorete matangi magoka namo na arĩa angĩ mokĩte na ifoyo cia gũkua maguta. Wametoka kutoka Kakamega, wametoka Kisumu, mali wanasikia tu kuna mafuta mahali popote, wanakimbilia mali pale. Thina uyu wa kwaga maguta ukoretwo ugumire icigo cia ruguru rwa bururi kwa ihinda ria hakuhe ciumia igĩrĩ riu, aikari magĩkaĩra thirikari ethe kĩhonia kĩa naihenya. Ngĩribotera Inooro TV rĩtondekwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩwega mũno Wangui wa Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Mĩgũnda ya mũigana wa ciringi bilioni 4 na milioni 600 ĩgateteka indo cia mũingĩ iria icoketio ũramati-inĩ wa thirikari kuma gĩcigĩrĩra kĩa Jazi gatagatĩ ka makinya marĩa makinyũkĩtio mbara-inĩ ya kũrũa na ungumania. Gateteka indo iria icoketio nĩ mbeca baribari mũigana wa ciringi milioni 450 iria icoketio nĩ thirikari ya gĩcigĩrĩra kĩu thutha wa kũrĩka kwa ũthuthuria wa gĩko kĩa ũthambia wa mbeca wa kambuni ĩmwe ya mũndũ kĩũmbe. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Helen Maina no tũharĩrie riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi na gũtongorio nĩ President Uhuru Kenyatta we mwene, maciaro ma kĩo kĩrĩa kĩerekeirio mbara-inĩ ya ungumania nĩ monekete kwambĩrĩria gũciara matunda. Indo imwe cia iria ciyĩtwo kuma kũrĩ mũingĩ nĩ ciambĩrĩirio gũcokio moko-inĩ ma thirikari. We do celebrate the patience and the resilience of our nation, but also the crystallization of the mantra that corruption does not and will never pay. Today is testimony to the fact that no matter how long it takes, no matter how complicated a case, no matter how far one goes or how deep one hides, justice ultimately will prevail. Thirikari ya gĩcigĩrĩra kĩa Jesse nĩ ĩcoketie makĩria ma ciringi milioni 450 kũrũmĩrĩra kũrĩka kwa ũthuthuria wa cira wa ũthambia wa mbeca, cira ũrĩa ũragũmĩire kambuni yĩtagwo Woodward Trading Limited. Through this agreement, £3 million sterling, or approximately 450 million shillings, which had been corruptly acquired and hidden away in Jersey, is now in the process of being repatriated back to the country. Kenya's achievement today stems from the framework for the return of assets from crime and corruption in Kenya that we signed with 3 countries that have been partnering with us. Hĩndĩ oro ĩyo President nĩ ekĩrĩte ũira gũcokio gwa taito 39 cia mĩgũnda ĩrĩa yarutĩtwo ũrũgamĩrĩri-inĩ wa mũingĩ na njĩra cia Google. Mĩgũnda ĩyo nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 4 na ngiri 600 hamwe na mĩgũnda ĩrĩa ĩcoketio nĩ ũrĩa wa ciringi bilioni 2 wa ngwatanĩro ya ũthuthuria wa ũrĩmi ya Karo ũrĩa wĩ mwena wa Naivasha. Mũgũnda ũyũ watabanagĩrio ũthuthuria wa ũrĩmi wa waru na mahiũ na wahurĩtio nĩ obithaa anene thirikari-inĩ. Mũgũnda ũngĩ ũrĩa iyĩtwo nĩ wa mũigana wa ciringi bilioni 2 wa kambuni ya reri bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na gĩcukĩro kĩa mĩrigo gĩa Kisumu. Mĩgũnda ĩngĩ ya mũingĩ ĩcokeirio thirikari cia kaunti cia Uasin Gishu, Kisii, Nakuru, Kisumu na Bomet. We know corruption has deep roots, and its axis keeps on regrouping and fighting back using all means to try and delay, dissuade and defeat our efforts, politicizing the war, etc. But we shall not be swayed by the naysayers or misdirected by those who relish in negativity and resentment.
Hĩndĩ oro ĩyo komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ nĩ icokeirio mũgũnda wa ĩka 55 ũrĩa waungumĩtio kuma rũhonge rwa ũrathi wa rĩera kaunti-inĩ ya Nairobi, ũrĩa rĩu ũcoketio kuma kũrĩ bamĩrĩ ĩmwe ĩikaraga Ngeretha. Igongona rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ mũnene wa aruti a wĩra wa mũingĩ Joseph Kenywa, barũthi wa Ngeretha gũkũ bũrũri-inĩ Jane Marriott, gavana wa bengi nene bũrũri-inĩ Patrick Njoroge na obithaa mũnene wa komishoni ya kũrũa na ungumania nĩwe Twalib Barak. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina. Mega mũno Helen Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Twambe tũikire tũgĩcokerera tũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa budget ya bũrũri ĩrĩa ĩratanywo gũthomwo mũthenya wa Aramithi kiumia gĩkĩ, nĩguo mũthenya wa oke na maũndũ marĩa ataramu marahoka hihi budget ĩno ĩhota gũteithĩrĩria makĩria kumana kũrĩa bũrũri ũkoretwo umĩte. Icio tũkũmenyithio nĩ Haron Njoroge wa Maina. Twacokereria reke twambe tũikĩrie. Mũtugo wa Ngai nĩ wa magega.